Cigo gĩkĩ gĩgĩtwo Makĩndũ nĩ kumana na ũingĩ wa mĩtĩ ya Makĩndũ ĩrĩa yahumbĩte riri tomboya rĩrĩ rĩa Kiu rĩrĩa rĩrĩ Kibwezi kaunti-inĩ ya Makueni. No ũtemi wa mĩtĩ ũtarĩ kĩharĩro na ũcenjia wa rĩera ũgĩcambicũra riri ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte President William Ruto atongorie mũingĩ na atongoria angĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ mwena ũyũ gũcokia riri wa itomboya rĩrĩ bũrũri ũrakinyanĩria mũthĩ wa ũhandi wa mĩtĩ. Tumekata miti, tumeenda tukaishi wetland, tukaenda tukaweka kilimo mahali ambapo haifai, na ndio sababu hiyo tuko na matatizo makubwa, hata yanatuletea matatizo ya kuwa na chakula. President Ruto augĩte itomboya rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa matomboya 10,000 bũrũri-inĩ marĩa thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũgitĩra na kũramata. Tuweke fence katika hii sehemu yote baada ya sisi kuifanyia gazettement, ili kusitokee tena encroachment katika hiyo sehemu. Augĩte famĩlĩ iria ikoretwo igĩikara itomboya-inĩ rĩrĩ nĩ igũthamĩrio kũndũ kũngĩ. Watu tena wasiende huko kufanya kilimo ama waende kufanya kazi nyingine. Pia katika ile regeneration itakuwa rahisi if we can fence this water wetland and water tower. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kĩbũrũri rĩa gũkinyanĩria thigũkũ ya ũhandi wa mĩtĩ, ũtaaramu wa kĩrĩu nĩ ũhĩmbĩirio arĩ nĩ hamwe na ndege ĩno mũthemba wa drone ĩrĩa nĩ ya kũhurunja mbegũ mĩtitũ-inĩ kũrĩa gũtangĩtonyeka. This assignment of planting trees across Kenya is not about age, it's not about religion, it's not about party, it's not about the area you come from. It is about us as a nation and our future and the future of our environment and the future of our food security. Mambo yenu ni ngapi? Water, maji na kewo. Sasa mwenye funguo ya hiyo mambo yenu matatu ni huyo Musumbe. Sasa nyinyi mkijipanga kule msituni mtasaidika namna gani? Na mimi nasema kwamba hawa watoto ndio sana watafaidika kwa hii miti ambayo tumepanda. Na tunasema kwamba hatupandi tu miti bali tunakuza miti. Na no njĩre andũ moimĩre mahande miti matige kuira onage kanini no gakateithia njiarwa no tũratigĩra njiarwa citũ tondũ ihinda nĩ rĩrĩkinya twehere thĩ ĩno tũtigĩre njiarwa citũ rĩu nĩ ikonaga kĩndũ irĩganaga. Thirikari ĩrongoreirie gũcokia gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtitũ bũrũri-inĩ. Itanya rĩa bũrũri rĩa gũkorwo ũhandĩte mĩtĩ bilioni 15 gũkinya mwaka wa 2032 rĩgũkinyanĩra mũingĩ wothe wa bũrũri kanini na kanene. We naniĩ twaiyũkia rĩtana rĩrĩ rĩa kũhanda mĩtĩ na kũmĩramata. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Makueni, Kibwezi ya ithũĩro, Geto Wangari Maria wa mũigana.